Akiaria na andiki ya mohoro, Minista wa hinya wa thitima Charles Keter augite ati tabarĩra ĩno yarĩka ũteithio wayo mũnene ũkuonekana njĩra nene taũni-inĩ iria cirĩ mĩhaka-inĩ ya bũrũri. Kwa ihinda rĩrĩ, taũni ta Sololo, Moyale na Turkana cirutaga hinya wa thitima kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia. We are getting electricity through Ethiopia. They are now connecting Sololo, and also we made proposals for them to connect towns along Turkana. Keter ogereirie ati hamwe na maũndũ marĩa megirimiti-inĩ iria ĩkĩrirwo kĩrore nĩ raini ya ũtambia wa hinya wa thitima ya kilomita 1,000 iria ĩkuma Ethiopia nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya ĩgwaka kilomita 600 itĩna rĩu rĩngĩ rĩakwo nĩ thirikari ya Ethiopia. The line will be ready by 2018. We are on schedule. All the contractors are there, both sides, Ethiopia and Kenya. Mweneni wake ofitha mũrũgamĩrĩri wa KenGen Albert Mugo augĩte ati mĩhang'o ya kuongerera megawatt 400 cia thitima bũrũri-inĩ nĩ yambĩrĩirie. We expect to be breaking ground late October, early November, and after that within 24 months to 30 months we should have the full 140 on the line. Mitaratara ĩrĩa ĩrĩho ya kuongerera hinya wa thitima bũrũri-inĩ yarĩka, thogora wa thitima nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũgwa thĩinĩ wa mĩeri ĩgũka. Hinya ũyũ wa thitima wĩrĩgĩrĩirwo kuma ihumo-inĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.